Tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa umuthi nĩ kerĩ kana Jumaine ya tarĩki 4 mweri-inĩ wa Novemba mwaka nĩguo wa 2025. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ndĩna ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya The Daily Nation ciĩkĩrĩire mũno ng'ano igĩrĩ, rũgano rwĩgiĩ bũrũri wa Tanzania na rũgano rwĩgiĩ bũrũri wa Kenya kũrĩ mwena wa Elgeyo Marakwet, ũhoro wĩgiĩ mbica ĩtarĩ njega ĩgiĩ ikuũ cionekete thĩinĩ wa icigo ici cierĩ. Nĩ kũrĩ mwena wa Elgeyo Marakwet ũndũ ũmwe na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya pili noyo ĩkoretwo ĩkĩrora ndeto ĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũkĩanjia na ngathĩti ya The Standard, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno yandĩkĩtwo na gĩthũngũ na ndemwa nene, "A Bloody Crown", ĩno nĩ thũmbĩ ya ũtongoria ĩiyũrĩtwo nĩ thakame. Ũyũ nĩ ũthamaki ũratata thakame ya raia a bũrũri ya Tanzania. Na mbica ĩkahũrwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ya mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania ũrĩa ũrakorirwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira wa itĩna rĩake rĩa kerĩ. Mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu arehĩtithirio mũthenya wa ira nĩgetha akorwo akĩanjia itĩna rĩake rĩa kerĩ arĩ ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ, kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩrĩa kĩrakoretwo kĩiyũrĩtwo mũno nĩ ũitangĩki wa thakame nyingĩ mũno ya raia a bũrũri ũcio wa Tanzania. Thutha wa mbica ya mũndũ gwĩtwo mũtongoria Samia Suluhu, hena mbica ĩngĩ ĩhũrĩtwo ĩkĩrwo na haha thutha, na mbica ĩno ti njega ona hanini. Mbica ĩno ĩronania mĩĩrĩ ĩigĩtwo handũ kĩhũba, ĩkomanĩire, mĩĩrĩ mĩingĩ mũno ĩna nguraro cia rithathi. Aya nĩ arĩa magakoretwo makĩhũrwo rithathi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũregana na gĩthurano kĩa mwaka ũyũ kana kĩa kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩtũma nake mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu akorwo agĩtuĩka atĩ nĩ akorwo akĩhotana na akorwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira. Mbica ĩkahũrwo ĩtarĩ njega ya Samia haha mbere akĩoya kana agĩkĩoya mĩhĩtwa ya gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania itĩna rĩake rĩa kerĩ. Thutha wake nĩ mbica cihũrĩtwo cia mĩĩrĩ kĩhĩri ĩiganĩrĩirwo ĩna rithathi kana ĩna nguraro cia rithathi. Marahũragwo rithathi ya mũtwe kana ya gĩthũri, ti handũ hangĩ. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcoka ĩkamũrĩka wega atongoria a mabũrũri matiganĩte arĩa marakoretwo magĩkinyia mũthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩa kwĩhĩtithio gwa Samia Suluhu mũthenya wa ira, na ĩkauga atĩ hakuhĩ atongoria acio othe arĩa marekinyĩtie kana magatũmana nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ o ta maya Suluhu arakorirwo akĩgerera kiumia kĩhĩtũku, thikũ icio 6 ihĩtũkĩte, marĩa marakorirwo makĩoneka kũrĩa mwena wa Tanzania, kũrĩa kũrakoretwo kwĩna ũitangĩki mũno mũno na njĩra nene wa thakame. Na wetwĩka thĩinĩ wa mabũrũri macio mothe marakoretwo makĩrũgamĩrĩirwo nĩ atongoria magĩtiganĩte, thĩinĩ wa mabũrũri macio kwanoneka maũndũ o ta maya ma andũ gũkorwo makĩhũrwo rithathi, makĩũragwo, makĩregana na wathani kana maũndũ magĩtiganĩte thĩinĩ wa mabũrũri mao. Mũtongoria wa bũrũri wa Kenya ndanakorwo agĩkinyia, nĩwe President William Ruto ndanakorwo agĩkinyia, no nĩarakorirwo agĩtũma mũnini wake Kithure Kindiki nĩgetha akorwo akĩmũrũgamĩrĩra. Na kũragĩtuĩka atĩ aingĩ a atongoria arĩa marekinyĩtie mũthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa kambĩ ĩmwe ya kĩnjeshi, rĩtinekĩrwo kĩharo gĩothe, rĩrakorirwo rĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa kambĩ ya kĩnjeshi, kwagĩtuĩka atĩ manakorwo mena maũndũ marakorwo magĩcukĩrwo kana magĩkũĩrwo, na makorwo makorwo makĩrũrũnganwo kana gwakorwo kwĩna mĩrũrũngano ya kũregana na maũndũ mao thĩinĩ wa mabũrũri macio mao. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ thũmbĩ ĩiyũirwo nĩ thakame. Ngathĩti ya The Daily Nation nayo mbica no ta ĩno, no ti kũrĩa mwena wa Tanzania. Mbica ya The Daily Nation onayo nĩ ya black and white, na yandĩkĩtwo na kĩongo kĩnene, "Buried Alive". Aya nĩ andũ marakorirwo magĩthikwo marĩ o muoyo, marakorwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao, kũhobanĩrio marakorirwo makĩhobanĩrio nĩ matuĩka mama kana matuĩka na mbura nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet weekend ĩyo hĩtũku. Ikoretwo cirĩ thikũ 4 ciyũirwo nĩ kĩmako na maithori, na aikari a icagi itiganĩte thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet magakorwo matakũmenya ũrĩa magwĩka. Marauga atĩ maũndũ marakorirwo weekend ĩyo hĩtũku nĩ maũndũ matarĩ mona, maũndũ matarĩ maigua, matarĩ meciria atĩ no makorwo makĩoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Marauga ĩno nĩ ta horror movie, ĩno nĩ ta movie ĩrĩa mũndũ eroragĩra ũgakorwo ũiyũirwo nĩ kĩmako kuma ũkĩambĩrĩria o nginya mũthia, tondũ kũragĩtuĩka atĩ ndagĩka ĩmwe aikari aya marakomete wega na makomete wega kwao mũthenya wa Saturday ũtukũ kana mũthenya wa Jumamothi ũtukũ. Thutha ũcio ndagĩka ĩyo ĩngĩ makĩigua mũrurumo mũnene mũno matamenyire nĩ wake. Angĩ makauga meciririe nĩ ndege yagwa mwena ũcio, no thutha wa ndagĩka ta 1, ndagĩka 2, maũndũ nĩ makoretwo magĩthũka tondũ kwarĩ na mĩiyũro, kana no koretwo kwĩna matuĩka ma maĩ, na ndoro itukanĩte na mahiga manene mũno marĩa makorirwo magĩthũkangia mĩciĩ, magĩkorwo magĩkomera mĩciĩ, mĩciĩ ĩgĩkorwo ĩkĩhobanĩrio, ĩngĩ ĩkĩmerio nginya nĩ thĩ ĩgĩthira o gĩa biũ, kũrĩa kũgĩkorwo gũkĩmemendwo o gĩa biũ, gũkĩiganana o gĩa biũ, na andũ makorwo makuĩte andũ aingĩ mũno. Mĩciĩ mĩingĩ yakorirwo ĩkĩhobanĩrio na gĩkunĩkanio, matuĩka maya magĩkorwo magĩkomera mĩciĩ ĩngĩ, ĩngĩ nayo ĩkorwo ĩkĩmerio nĩ thĩ. Gwagĩtuĩka atĩ gũkinyithia ndagĩka ĩno makĩria ma andũ 30 nĩo makuĩte, na hamwe na acio makuĩte 30 nĩ hamwe na ciana cia thukuru 14. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ĩrorete rũgano rũngĩ, ĩrorete ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mĩũngano ya ciama kana ciama cianakorwo igĩcenjia ũhoro wĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ya People Daily yambĩtie ĩgakorwo ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mbara iria ciakorirwo igĩtuthũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ikĩgeria kana ciarĩ hakuhĩ kwenyenyia bũrũri witũ wa Kenya mwaka-inĩ wa 2007. Ririkana hĩndĩ ĩno gwakoretwo kwĩna mbara cia kĩndũrĩrĩ iria ciakorirwo igĩthiĩ na mbere mwaka wa 20, mwaka wa 2007 gũthiĩ nginya mwaka wa 2008, na gũkũ nĩ gwakoretwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cia kĩndũrĩrĩ, na ndeto ĩno yothe yakoretwo ĩkĩrehwo nĩ maumĩrĩra marĩa makoretwo magĩtangathwo ma gĩthurano kĩrĩa gĩakoretwo kuo mwaka ũcio wa 2007. Thutha ũcio nĩguo gwakorirwo gũgĩthondekwo thirikari ya ũrũmwe, ririkana ĩrĩa yetagwo the Grand Coalition, na yakorirwo ĩrĩ thutha wa ngeithi gũkorwo ikĩhanĩka gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo Mwai wa Kibaki na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩwe mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Ũkoratuĩka atĩ warĩ ũhiki wa kĩũteti ũrĩa no nginya ũngĩahanĩkire kana no nginya ũngĩanyitithanirio nĩgetha gũkorwo ũkĩninwo ũhoro wĩgiĩ ũitangĩki wa thakame na bũrũri ũkorwo ũkĩrũgama rĩngĩ. Thirikari ĩno ya ũrũmwe ĩno yetagwo the Grand Coalition Government nĩ ĩkoragwo ĩkĩririkanwo na maũndũ marĩa yakorirwo ĩgĩka ta ũhoro wĩgiĩ kũrehe katiba njerũ ya mwaka wa 2010, mwaka wa 2010, nĩ ũndũ ũkorwo ũkĩririkanwo wĩgiĩ thirikari ĩno ya the Grand Coalition Government, na wetuĩka atĩ nĩ maũndũ maigana na makorwo makĩririkanwo ma thirikari ĩyo. Ririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakorirwo gũgĩthondekwo thirikari cia matũra, county governments, na akenya makĩanjia gũkorwo magĩkenera matunda ma magoti ma ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩkenera ihoto cia akenya iria ciakorirwo ikĩambĩrĩria gũkĩoneka thutha wa gũkorwo ũkĩhĩtũkĩtio katiba njerũ mwaka-inĩ wa 2010. Nona thengia ya ũguo, thĩinĩ wa thirikari ĩno ya the Grand Coalition kwarĩ na ngucanio nene mũno, gwĩtuĩka atĩ thirikari ĩno yaikio maitho yakorwo ĩkĩrorwo wega na ndurumeni, ĩroneka tarĩ ngari ĩmwe yakoretwo ĩna matereba erĩ, o ndereba arenda gũkorwo ena kĩbara kana arenda gũkorwo anyitĩte kĩbara agĩtwara ngari ĩno mwena ũrĩa akwenda. Kwarĩ na ngucanio nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũtongoria, kwarĩ na ngarari nyingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria ũcio. No ririkane ĩno nĩyo thirikari yarĩ na andũ arĩa marĩ aingĩ mũno marĩ ministers kana marĩ atongoria, tondũ nĩ gwakoretwo gũthondeketwo thirikari nene, wabici nyingĩ ingĩ iraruta mawĩra o mamwe, ĩno ĩtagwo duplication. Na ĩtuĩka atĩ ĩno nĩyo thirikari yakoretwo ĩna atongoria arĩa aingĩ mũno makoretwo makĩnengerio itĩ nĩgetha gũkorwo gũkĩrĩ na andũ a kũigana a kuma mĩrengo yerĩ, mwena wa mũtongoria wa bũrũri Mwai wa Kibaki na mwena wa Raila Odinga. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The People Daily ĩrĩa ĩkoretwo ningĩ ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩũngano ĩrĩa yakoretwo kana yanakorwo ĩgĩthondekwo thutha ũcio. Ririkana nĩ kwarĩ na the National Rainbow Coalition ĩrĩa ĩtagwo NAKI, nĩ kwarĩ na mũngano ũngĩ wetagwo CORD, wetagwo Coalition for Reforms and Democracy, nĩ kwarĩ nginya na NASA, nĩ kũririkana NASA ĩrĩa ĩtagwo National Super Alliance, nĩ gwacokire gũgĩthondekwo Azimio, gũcoka gũgĩũka handshake, thutha ũyũ kũragĩkorwo kwĩna broad based government. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciama na mĩũngano yanakorwo ĩgĩthondekwo ĩgacenjia ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ĩyo nĩ ngathĩti ya PD. Tũgĩthathaũra magathĩti. Na gĩcoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard ĩgatarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania, President Samia Suluhu, nĩ arakorirwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira, akorwo akĩoya itĩna rĩake rĩa kerĩ, akorwo agĩthiĩ na mbere na ũtongoria wa bũrũri wa Tanzania mũthenya wa ira, na igongona rĩrakorirwo rĩkĩhanĩkĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩmwe ya kĩnjeshi kũrĩa taũni ya Dodoma kũrĩa mwena wa Tanzania ĩno, kana igongona rĩrakoretwo rĩna ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũgitĩri mũnene mũno ũtarĩ wonekana, na gũtirĩ na raia wa kawaida kana mũndũ wa kawaida wa bũrũri wa Tanzania ona ũmwe ũretĩkĩrirwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩyo. Ũko nĩ kuga atĩ harĩ arĩa othe mamirioni 30 na kĩndũ makorirwo makĩmũikĩria kura, hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũretĩkĩririo gũka gũkorwo akiugĩrĩria kana akenerere ũhoro wĩgiĩ gũthurwo rĩngĩ kwa Samia Suluhu atuĩke president wa bũrũri wa Tanzania. Na Samia ena mĩaka 65, 65 years, na arakorirwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira, na maũndũ mararĩ mũgarũ o gĩa biũ na ũrĩa kwahanaga mĩaka 4 mĩhĩtũku rĩrĩa akorirwo agĩthurwo arĩ ta mũtumia wa mbere president wa bũrũri wa Tanzania. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ndũhiũ, kwarĩ na nyĩmbo, kwarĩ na ndumo, akorirwo akĩinĩrwo nĩ aikari a kana akorirwo akĩinĩrwo nĩ raia a Tanzania mena gĩkeno, magĩciragia atĩ maũndũ nĩ makorwo magĩkĩagĩra na marĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makorwo magĩcenjia o kaimana thutha wa gũkorwo magĩthurĩte na gũtongorio nĩ President Samia Suluhu. No mũthenya wa ira gũtirarĩ raia ona ũmwe harĩ arĩa othe mamũikĩirie kura makĩria ma mirioni 31, gũtirĩ ona ũmwe ũrakorirwo agĩtĩkĩrio. Gũtirarĩ na nyĩmbo, gũtirarĩ nginya na mĩtheko, na hakuhĩ andũ arĩa othe marakoretwo marĩ thĩinĩ wa igongona rĩu marehubĩte matonyo ma kĩwabici, official wear. Gwĩtuĩka atĩ arũme mararĩ na thuti na tai, na okorwo matirekĩrĩte thuti na tai marakĩrĩ na uniform cia kĩnjeshi kana cia borithi. Atumia nao marakoretwo makĩhumba matonyo ma kĩwabici. Gũkũ nĩ kuga atĩ gũtirarĩ na mũndũ wa kawaida, gũtirarĩ na raia wa kawaida wa bũrũri wa Tanzania ũrakorirwo agĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa Samia Suluhu akorirwo agĩkĩhĩtithio akĩrĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania. Na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene kĩa bũrũri ũyũ makorirwo makĩanĩrĩrwo mũthenya wa Jumamothi, nĩ wikendi ĩyo hĩtũku, na commission ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora ithurano ĩtagwo National Electoral Commission, kũrĩa kũratuĩka atĩ Suluhu nĩ akorirwo akĩhotana na 97.66%. Hakuhĩ kura ciothe ciarĩ ciake, tondũ aikĩirio kura mirioni 31.9. He gĩcigo kĩu gĩatigara kĩigua ici, gĩcigo kĩu gĩatigara gĩa 2.36%, rĩu icio nĩ kura iria ciakorirwo ikĩgayanwo nĩ andũ acio angĩ, andũ 16 arĩa marakoretwo makĩrũĩra kana marakoretwo makĩng'ethanĩra na Samia Suluhu, nĩo marahorirwo marakorirwo makĩheo kura icio ingĩ 2.32 2.36% maragayana marĩ andũ 16. Na bũrũri wa Tanzania ndagĩka-inĩ ĩno ĩna aikia a kura mirioni 37.7 arĩa meyandĩkithĩtie. Na hĩndĩ ya kwĩhĩtithio gwake, Samia Suluhu nĩarakorirwo agĩkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhanĩka thutha wa gĩthurano kĩu kana kuma mũthenya wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku, na arauga atĩ arũrũngani aingĩ arĩa maronekire makĩrũrũngana bũrũri wa Tanzania ti a Tanzania, maumĩte mabũrũri marĩa mariganĩtie na Tanzania. Ũko nĩ kuga atĩ kwĩna mabũrũri marakoretwo magĩka kĩndũ gĩtagwo export ya mĩrũrũngano, makiuma mabũrũri marĩa mariganĩtie na Tanzania magathiĩ kũrũrũngana kũrĩa Tanzania. Arauga atĩ ona arĩa marĩ thĩinĩ na maikĩtio ngono magaikio thĩinĩ wa borithi cia Tanzania, morio marĩtwa ti ma Tanzania, morio ibandĩ ti cia Tanzania, morio nginya kwao nĩkũ ti Tanzania. Guo kũragĩtuĩka atĩ arĩa mararũrũngana kũrĩa, marakoretwo mena mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Tanzania ti raia a Tanzania. Haya. Alright, na tukiuma nja ya bũrũri wa Tanzania, maũndũ megiĩ kwĩhĩtithio gwa Suluhu nĩ marakorirwo makĩgucia ũrĩa hihi tondũ nĩ kũragĩkoretwo gũkĩmũrĩkwo ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩkĩario megiĩ kwĩhĩtithio kwa mũtongoria ũyũ wa bũrũri wa Tanzania. Ririkana atĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa kana Africa ya irathĩro, atongoria nĩ makorwo makĩhanyũka mũno gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ mũtongoria o wothe wakorwo agĩtũmwo. No gũkinyĩria mũthenya wa ira, no atongoria o ana tu marakoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kũrĩ mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu. Wa mbere nĩ William Ruto wa bũrũri wa Kenya, Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Evariste Ndayishimiye wa Burundi, ũndũ ũmwe na Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia. Acio ana nĩo marakoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega, cia gũkenera ũhotani wa mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu. Na thengia yao gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao, gũtirĩ ona ũmwe ũrakorirwo akĩaria ciĩgiĩ mĩrũrũngano kana njũragano irakorirwo ikĩoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Tanzania. Na kũringana na mũtaaramu ũmwe wa maũndũ megiĩ kĩũteti ũtanenda gũkorwo akĩgwetwo rĩtwa rĩake, araugire atĩ ndũmĩrĩri ta ĩyo ĩrakorwo ĩgĩtũmwo nĩ mũtongoria o wothe wa bũrũri ĩrongoreirio kana ĩtũmĩirwo mũtongoria ũngĩ ta ũyũ wa bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩna hidden meaning, kana nĩ ĩkoretwo ĩna kaũndũ kahithĩtwo, nĩ ĩkoragwo ĩna ndũmĩrĩri ĩhithĩtwo. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mwena ũyũ nĩ tũrakuona, nĩ tuona ũrĩa wĩkĩte, no tũtikũrũgamana nawe, tũtikũrũgama hau ũrũgamĩte, no nĩ tũrakuona, tũgũikia maitho tũrĩ o haraihu, reke twĩrorere tũrĩ o haraihu, nĩ tũrakuona no tũtikũrũgama nawe. Nĩkĩo hihi onakĩonire amwe matinakorwo magĩkinyia kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Na mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, President William Ruto, thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kũrĩ Samia Suluhu ĩrĩa nĩ yakorwo ĩkĩgathĩrĩria kana ĩkĩgathĩrĩria democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania, na gũtirĩ handũ ona hanini arakorirwo akĩgweta ciĩgiĩ mĩrũrũngano ona kana kũhorio kwa mĩtambo ya internet hĩndĩ ya gĩthurano kana hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Na akenya mwena-inĩ wao nĩ makoretwo magĩũkĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri wa Kenya, President Ruto, akiuga makiuga atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩkenerera maumĩrĩra marĩa makoretwo makĩreganwo namo nĩ raia a bũrũri ũrĩa kũrarĩ na ithurano, bũrũri wa Tanzania, o ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ ma kuma ituri igĩtiganĩte cia thĩ. Na thengia atongoria ayo kana atongoria aya gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩgathĩrĩria Suluhu, mathibitarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania maiyũire mĩĩrĩ ya arĩa makorirwo makĩhũrwo rithathi na kũũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Na kũragĩtuĩka atĩ rĩu kũrĩa mwena wa Tanzania thibitarĩ nĩ nyingĩ mũno ciyũire arĩa mena nguraro, arĩa marahonia nguraro cia rithathi. Na ũkĩririkane ũrĩa ndakorire mũthenya wa ira atĩ arĩa mahũrirwo rithathi mahũragwo rithathi, okorwo mũndũ akũhũrwo rithathi ya mũtwe, ahũragwo rithathi ya gĩthũri. Na ndũmĩrĩri ĩngĩ nayo ĩroneka ĩgĩtukania kana ĩtekwaria na rũrĩmĩ rũmwe kana na kanua kamwe nĩ ndũmĩrĩri ĩrakorirwo ĩgĩtũmwo nĩ African Union Commission, tondũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtũmwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Samir kana ĩrakorirwo ĩgĩtũmĩrwo mũndũ gwĩtwo Suluhu, ĩrakorirwo ĩkiuga atĩ AUC nĩ ĩrakenera ũtu nĩ ĩrakenera gũthurwo kwa mũndũ gwĩtwo Samia, ona gũtuĩka nĩ ĩracakaya ikuũ iria irakorirwo ikĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Gũkũ nĩ kuoneka atĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ ta mũndũ ũraria na mĩthia ĩrĩ ya kanua gake, mwena ũyũ akaria ũũ, mwena ũyũ ũngĩ araria ũndũ mũgarũ. Na ũririkane AUC nĩ ĩkoretwo ĩkoragwo ĩhetwo wĩra kana nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ta kĩonereria kĩa democracy o ũndũ ũmwe na thayũ na ũiguano thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tũkĩmũrĩka atongoria arĩa makoretwo magĩkinya thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Tanzania, President wa Burundi mũndũ gwĩtwo Evariste Ndayishimiye, President wa Mozambique Daniel Chapo na wa Somalia Hassan Sheikh Mohamed kana Mohamud. Aya atatũ manakorwo mena maũndũ macukagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wao. Tarĩu bũrũri wa Mozambique, kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano, na mĩrũrũngano yarĩ ya kũmenereria gũthurwo kwa Daniel Chapo, ũrĩa wakorirwo agĩcũngĩ kana ũrĩa wakorirwo agĩcũngĩrĩria gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano, na thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo gwĩkua arũrũngani makĩria ma 300. Bũrũri wa Burundi naguo, mũtongoria wa bũrũri ũyũ mũndũ gwĩtwo Ndayishimiye arĩ wa gĩkundi gĩa itoi ĩĩ na hau gabere, na gĩkundi gĩkĩ gĩake gĩakoragwo gĩkĩrũa na thirikari, arĩ na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Hutu, arĩa makoragwo makĩrũa na thirikari, na hĩndĩ ĩyo nĩ makorirwo magĩikara thĩ makĩiguana na thirikari, na agĩkorwo agĩtuĩka minister thĩinĩ wa thirikari ya mũndũ gwĩtwo Nkurunziza, na agĩcoka gũkorwo agĩtuĩka president mwaka wa 2020. Bũrũri wa Somalia naguo, gũkũ President Hassan Sheikh Mohamud akoretwo agĩkũĩrwo atĩ nĩ akoragwo akĩrehe mbara kũndũ na kũndũ nĩgetha akorwo akĩhota gũkorwo agĩkĩgitĩra gĩturwa gĩake, aikare gĩturwa-inĩ, na akorwo agĩtuĩka atĩ nĩ ekwagĩrwo gũkorwo hihi nĩ akoretwo agĩtũma itoi ikorwo ikĩnyitĩra thukuru ũmwe wa Kenya kũrĩa taũni-inĩ ya Mandera. Meciria nĩ kũririkana matukũ mathiangĩte tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thukuru ĩmwe yakoretwo ĩkĩnyitwo mĩgwate nĩ itoi kũrĩa mwena wa Mandera. Gwĩkũagĩrwo atĩ hihi andũ makĩrĩ hakuhĩ nake kana owe mwene nĩ wakoretwo agĩtũma itoi ikorwo ikĩnyitĩra kana ikorwo ikĩgwatĩra thukuru ũcio. He rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard rwĩgiĩ kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet, no ngwenda tũrũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ aikari a icagi itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet arĩa makoretwo mena kĩmako kĩnene mũno ica ikuhĩ thutha wa gũkorwo magũmĩirwo nĩ matuĩka marĩa marakorirwo makĩnina andũ aingĩ mũno. Na ica ikuhĩ nĩ mũtumia ũmwe warakorirwo magĩkua mena gacũcũ gake mũthenya wa Sunday ũtukũ kana mũthenya wa Kiumia gũgĩkĩa, gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Kipenda, Keiyo North, kũrĩa mũtumia ũyũ makorirwo nyũmba yao ĩkĩmemendwo gĩa biũ nĩ ihiga rĩmwe rĩarĩ inene mũno rĩigana o ta nyũmba ĩyo yao, makĩmemendwo na magĩkua hau hau. Na tũgĩcoka thutha hanini tu, mũthenya wa Jumamothi ũtukũ mbura nĩ yakoretwo ĩgĩthandana thĩinĩ wa icagi itiganĩte kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet, kũrĩa mwena wa Chesongoch, na icagi ikuhĩrĩirie mwena wa Chesongoch nĩ kwarĩ na mbura nene mũno kĩndũ thaa 7 ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakorirwo gũkĩiguĩka mũrurumo mũnene mũno. Aikari a icagi irigicĩirie handũ hau magĩkio ũtukũ ũcio nĩ mũrurumo mũnene mũno matakũmenya nĩ wakĩ. Angĩ maugaga atĩ no ngagĩthingithia, angĩ makauga atĩ no nga ndege yakorwo ĩkĩgwa, no thutha wa ndagĩka cigana ũna maũndũ nĩ macenjetie, ikuũ cikoneka, andũ magakorwo makĩhobanĩrio, angĩ magakorwo makĩmemendwo magathira o gĩa biũ, mĩciĩ yao yothe ĩgathira o gĩa biũ. Na thutha wa ibucia rĩa ritho, mĩciĩ kĩhĩri nĩ yakoretwo ĩmeretio nĩ tĩri, ĩgakunĩkanĩrio nĩ tĩri, na ĩngĩ ĩgakorwo ĩmemendetwo o gĩa biũ, ĩgatuĩka nĩ yakorwo ĩkĩiganana na thĩ, na Gĩthũngũ tũkauga ĩgakorwo nĩ yatuĩka flat o gĩa biũ. Na kona gĩtuĩka atĩ matuĩka maya mahobanĩrie icagi cia Kesengei, Kaptul, Kwemoi, Kipkiron na icagi ingĩ ikĩrigicĩirie, na kũrĩa gĩtuĩka atĩ rĩu aikari a mwena ũyũ matigĩtwo na kĩeha. He mũthuri ũretwo John Nkura. John nĩ mũthuri wa mĩaka 64, na arauga atĩ we mabangĩte gũkorwo mena mũcemanio kwa mami wao, na kuma gwake gũthi kwa mami wao nĩ kilomita ta 4 ũguo. Magĩbanga na bamĩrĩ yake maumagare nĩgetha we o mathiage, we atigwo mũciĩ ararie mũciĩ, nĩgetha kĩroko gĩkĩ kĩngĩ akorwo akĩroka mathiĩ magakorwo mena mũcemanio na bamĩrĩ yake. No kũrĩ thaa 7 naiguire mũrurumo mũnene mũno, na akĩigua thutha ũcio andũ makaya, na wona ateng'era arorete na kũrĩa mũkayo waumaga, agĩkora nĩ kwao mũciĩ, nĩ kũrĩa kwa mami wao mũciĩ, na agĩkora atĩ mũciĩ wa nyina wamemendetwo wothe na gĩcunjĩ kĩmwe gĩgakorwo gĩkĩmerio nĩ thĩ, bamĩrĩ yake yothe andũ 11 magakorwo makuĩte. John aratigirwo nĩ aratigirwo nĩ nyina, aratigwo nĩ aarĩ ake erĩ, aratigwo nĩ mamawe, mũrũ wa nyina ũmwe na cousins ake ana na tũguka twake twĩrĩ marakorwo magĩkua. Aratigirwo arĩ woika. Andũ 11 a bamĩrĩ ĩmwe marakorwo makĩhobanĩrio thĩinĩ wa ndeto ĩno kana gĩcanjama gĩkĩ kũrĩa mũciĩ wao ũramemendirwo na ũrakorwo ũkĩmerio rungu rwa tĩri. Na nginyagia muthenya wa umuthi muthuri uyu wa miaka 64 arauga ati arona tarĩ o kĩroto, nĩ arehoka atĩ kĩroto gĩkĩ no korwo gĩgĩthira na akorwo agĩcokerio andũ ake kana bamĩrĩ yake, no ũndũ ũcio ndũigana gũkorwo ũkĩhanĩka. Na arauga atĩ ena mũnyaka tondũ ena mũrutwo wake kana ena mwana wake ũmwe ũratigarire ũrĩa nĩ mũirĩtu ũrĩa ũreka kana ũbatiĩ gũkorwo agĩka kĩgerio gĩa form 4, no korwo agĩtuĩka atĩ onake nĩ akorirwo akĩrengwo guoko kana nĩ akorirwo agĩtinio guoko thĩinĩ wa gĩcanjama kĩu, no nĩ arakĩhoya atĩ mwarĩ nĩ agũkorwo akĩhona na akorwo agĩcokereria. He mũthuri ũngĩ wa mĩaka 68 aretwo Raymond Kanda. Kanda nake wa mĩaka 68 ũyũ arauga atĩ ũtukũ ũcio ndakariganĩrwo orĩ orĩ, tondũ mũrurumo ũrĩa akorirwo akĩigua ũtukũ ũcio nginya mũthenya wa ũmũthĩ no ũmũmakagia. Mũthuri ũyũ ũretwo Raymond Kanda nake arakorirwo akĩũrwo nĩ bamĩrĩ yake yothe, na arauga atĩ ndarahota gũkorwo akĩhingĩrĩria maithori kana akĩaria ndarakorwo akĩhota kũhingĩrĩria maithori, tondũ ndoĩ ũrĩa egwĩka, na arauga onakorwo nĩ arakorirwo agĩtigwo arĩ muoyo ndaramenya egwĩka atĩa, ndaramenya agũkorwo akĩambĩrĩria nakũ, bamĩrĩ yake yothe ĩthirĩte o gĩa biũ. Raymond arakorirwo agĩtigwo kana arakorirwo bamĩrĩ yake ĩgĩthira o gĩa biũ. Mũrũ wa nyina nĩ arakuire, sister in law nĩ arakuire, mũriũ wake ũmwe nĩ arakuire na andũ angĩ atandatũ kũratuĩka atĩ matiramenyekana nao kũrĩa marĩ. Hena ũngĩ wĩtagwo Helena Crop. Helena nake nĩ mũtumia mũkũrũ, ũyũ nake arakorirwo agĩtigwo nĩ andũ atano a bamĩrĩ yake. Mũthuri wake nĩ arakuire, mũirĩtu wake nĩ arakuire, na tũcũcũ tũtatũ tũrakorwo tũgĩkuĩra thĩinĩ wa mũtino ũcio. Helena arauga atĩ no mũnyaka arakorirwo kana akoretwo acereirwo kwa mũrata wake ũtukũ ũcio, athiĩte gũcerera mũtumia mũrata wake, mbura ĩkĩanjia gũthanda na akĩona ndakwamba gũkorwo akiuma gũkiuraga, na mbura yaneneha akiuga atĩ kaba akome kwa mũrata wake, no ũtukũ ũcio nĩguo maũndũ makĩhanĩkire, bamĩrĩ yake yothe ĩgĩthira. Rĩu arauga atĩ onokorwo arĩ muoyo ndarona bata wa gũkorwo arĩ muoyo tondũ bamĩrĩ yake yothe nĩ ĩrathirire. Na nĩ maũndũ mandĩkĩtwo maingĩ megiĩ mũtino ũcio ũrakorirwo ũkĩoneka mwena wa Elgeyo Marakwet, kũrĩa kwĩna arutwo 14 marakorirwo magĩkua, na ũkinyithia ndagĩka ĩno andũ 32 nĩo makuĩte kumana na mũtino ũcio wa matuĩka mwena wa Elgeyo Marakwet. Macio no mamwe marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kũrĩ. Reke njethane na Gatonye wa Mbũgũ nĩgetha agĩtũmenyithie kũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩkũ matũharĩrĩirie. Mwago wa arahũka tũramũkĩra kuma mwena ũrĩkũ? Mr. Gatonye. Yes, Wahianyu John. Good morning, how are you? I'm good, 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 good. Kwega atĩa ũmũthĩ rũcinĩ? Kwega mũno gũkũ DSM nĩ kwega na Nairobi nĩ kwega ĩ. Ehe. Bũrũri wa ũgeni we wathiĩ nĩ ũrĩkũ? Tũtirĩ haraya, tũrĩ o haha Nyeri County. Aha. Othaya Town. Nice. Ĩĩ, nĩ tũkire, nĩ ngwĩraga twendaga gũka nĩgetha ndũĩ gũthiĩ nĩ gũkĩũhĩga. Ĩĩ, mũndũ athiaga handũ ũkauma na kaũndũ kerũ. Tũgagĩcemania na athikĩrĩria aitũ tũgakĩarangia igĩrĩ ithatũ. Oh yes. Tũngĩaga kaũndũ tũgũcira, no mũno tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩhingũro kĩa rũhonge rwa bengi ya Equity gũkũ Othaya. Ehe. No wega ndarĩrie, Equity Bank nĩ makoretwo na rũhonge taũni ĩno ya Othaya. Ĩĩ. No rĩu nĩ gũcoka maracoka harĩa makoragwo tene. Aha. Rũhonge rwĩ handũ hega o harĩa hakuhĩ na thoko. Ehe. Rĩu nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũraruta biacara yake, ĩkorwo nĩ kũu thoko-inĩ, ĩkorwo nĩ biacara ĩngĩ gũkũ ũguo taũni ĩno ya Othaya, mũndũ ũcio arĩingĩraga o hau, ageka maũndũ make, maũndũ magagĩkorwo me mahũthũ mũno. Ĩĩ. Koguo tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrugũrie kana tũgĩcokera, actually nĩ ta gũcoka mũciĩ, harĩa Equity yatũraga, na nĩ tũgũkorwo na mwago mũnene mũno, nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ motungata marĩa mangĩkorwo makĩamũkĩra mangĩingĩra gũkũ rũhonge rũrũ rwa bengi ya Equity. Na tũkĩrĩe rwĩmbo na tũgĩkene. Oh yes. Tũgũtukania mwago na wĩra. No nginya, no nginya. Ĩni, Na ĩni. Ndageria gwĩciria rĩrĩa twĩrĩga mwena wa Othaya ĩ. Ĩĩ. Tũtingĩaga mĩaka 10. Nĩ tũikarangĩte tũtacerete Tũikarangĩte. Othaya. Ĩĩ. Koguo nĩ kaũndũ kega, na nĩ ndakorwo ndaceranga gũkũ, ndarangia na andũ, andũ a Othaya mokagĩra tene. Ehe. Nĩ andũ a biacara, nĩ nguonaga amwe nĩ mathire ndĩri-inĩ, nĩ makamire, nĩ matwarire iria, angĩ nĩ mahingũrire biacara ciao, na othe ndakora nĩ athikĩrĩria Kameme. Oh yes. Ngeithi iria ndĩ nacio ciaku nĩ nyingĩ mũno, ngoka ndĩcikuĩte na kĩondo. Oka nacio ciothe na ũke nginya na ndũma na ngwacĩ na kila kitu. Icio ndigũkwĩra wega kana no nginyie. Ndũrĩ na ũma, ona ndirĩ na ũma kana no ũkinyie icio ĩ. No kĩrĩa ndĩ surety nakĩo nĩ ngeithi. Nĩ ngeithi. Ngeithi nĩ ngũkinyia, na no wega kũgweta atĩ Nyeri County Equity mena honge 6. Ah, nice. Gaka nĩ kaũndũ karonania ũrĩa mekĩrĩire maũndũ maya ma gũteithania na gũtwarithania na mũikari wa Nyeri County. Nĩ gũkũ nĩ kwa ngirigaca, nĩ kwa biacara. Oh yes. Koguo maũndũ macio mothe makahũthio nĩ bengi ĩno ya Equity. Ngwĩciria ũgĩthoma ngathĩti ũkĩrĩkia mohoro makĩrĩka rĩ, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩũka mwena ũyũ tũnyitanĩre. Ĩĩ, nĩ tũkĩmenya maũndũ marĩa me mbere itũ maya ma mwago ũyũ wa Equity. Sawa sawa. Asante, asante. Mwanake ũmũmenyerere mwena ũcio ndagakĩũrĩre kũu. Mwanake ndĩ nake haha kwa haha. Ah. Ngũtigĩrĩra nĩ acoka Nairobi one piece. Sawa sawa. Thank you, baadaye. Thank you, thank you, John. Asante, asante. Aya. Acha Mr. Gatonyi wa Mbuga men mena itunda mena coconut kure mwena wa Othaya Town thĩinĩ wa nĩ gũcoka ti kũhingũra rũhonge rwerũ tondũ rũhonge rũkoretwo rũrĩ ro kũu, nĩ gũcoka harĩa marĩ tene, bengi ya Equity Bank kũng'ethera thoko ya harĩa Othaya Town. Hau nĩho tũrarahũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũikari wa Othaya na icigo iria ikĩrigicĩirie mwena wa Othaya no ikinye harĩa ũguo town ya Othaya, harĩa ũguo thoko-inĩ nĩ ũkuona ngari ya kameme kau ka mũingĩ, na andũ erĩ, nĩ ũkuona itunda na ũngĩ mũraihu ũcio nĩ Gatonye. Sawa sawa.